Nĩ thingira wa iregi gũkũ Nairobi ũrĩa ũmũthĩ ũtuĩkire thingira wa icirĩro rĩa kwĩhũrĩra marebe ma kĩũteti harĩ President William Ruto. Hapa tuko na viti 380,000. Ũmũthĩ President Ruto akinyita ũgeni kĩmumu kĩa mbeũ njĩthĩ agĩtambũrũkia mũbango wa kũmahũra njeki ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio matũra-inĩ na oho agĩtetera na kuga ndaretĩkania na thũ ciake cia kĩũteti atĩ we nĩ mũtongoria wa itĩna rĩmwe kana one term. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education. Kũringana na President we nĩo wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ na rĩna mwĩhoko nĩ makamũthura rĩngĩ rĩu agĩtetera na kuga ndagũtiga kwaranĩria na mũingĩ nginyagia kũmauha gwĩkinyia gũkũ thingira-inĩ wa iregi. Ati hapa State House ni wale wadosi ndio wanatakikana kuwa hapa State House, lakini hawa majamaa mimi ninawaambia sijateremusha standard ya State House. Nimeinua standard ya mwananchi wa kawaida pia afike State House. Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Kuna thirikari ĩkoretwo njorotano-inĩ kumana na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund kũrĩa ateteri ihoto cia mũndũ merega kuga mbeca ici nĩ irarĩ ohehetwo. President oya mweke ũyũ gũkũmithia njĩkwanĩro ĩno akiuga gũtirĩ ciringi ĩyĩtwo kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Wananchi milioni 26 wako na account ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. President agathĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ ta kĩgĩna kĩhotithĩtie Kenya aingĩ kwĩgira na ngombo cia kĩbiacara thengia ũhinyaru wao wa kĩmũhuko. Wamelipwa pesa sijui na NGO fulani, wanaenda pale wanasema ati shilingi 500 haina maana, ati shilingi 1,000 haina maana, kwa sababu wao wanakunywa chai ya shilingi 1,000. Hawajui ya kwamba 1,000 inaweza kuweka mafuta kwa bodaboda. Mũgarũ na uge wa atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩtirikĩte ya Kenya kĩrathi gĩa thĩ arĩa mamĩikĩirie kura na kũmĩiga gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Ruto ugĩte mũbango wake wa kũruta Kenya ya mũtondo-inĩ wa ũkĩa nĩ wambĩrĩirie gũciara maciaro kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Our policies are in line with making sure that the people at the bottom of the pyramid, the ordinary people, are at the center of the planning and the execution of our manifesto and our agenda, so that every citizen of the Republic of Kenya can feel part of this great nation. Ruto no agathĩrĩirie mũbango wa SHA akĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia naguo o akĩruta mũkana kũrĩ mathibitarĩ marĩa marekuruhania na kũheana riboti cia maheni nĩguo kwĩmathĩra mbeca matũthũkũmĩire mũtaratara-inĩ ũyũ. Afya sio starehe ya matajiri. Matibabu sio starehe ya wale wako na uwezo. Hadunia Kameme TV, Letora Kone Bataru wa Mwage.